Guthi na mbere gwikarania na ithuĩ mũtirithia wa munini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto niwe Rigathi wa Gachagua nĩerĩte ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza atĩ ciarega kũiguana cigatemera njĩra hũthũ ya ũhotani mahũrĩa marang'ethanĩra naguo. Rigathi arutĩte mĩario ĩno arĩ mũgithi-inĩ wa kũmatha kura kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa Seneta Kimani Wamatangi mokanĩrĩire na mũtongoria wa kĩama gĩa Tuji wa Kenya William Kabogo magĩthimana icoka cia no mwagĩrĩru makĩria gũtongoria ikereka rĩa gatatũ rĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Waweru wa Nyambura kuma kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Mugithi wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũkĩhungura icigo-inĩ cia ũmbunge cia Limuru, Lari na Gĩthũngũri ũgĩtongorio nĩ mũtirithia wa munini wa president kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi Rigathi Gachagua ũkuĩte kĩondo gĩa ciĩranĩro. Thirikari ya William Ruto Rigathi wa Gachagua rĩ hau nĩ kũhakikisha atĩ mbeũ njĩthĩ itũ onayo nĩ yathiĩ jeshi, onayo nĩ yathiĩ borithi, onayo nĩ yathiĩ KWS moke mahote kũnyitĩrĩra anyina ao na ithe ao. Githeno tikanda ya wera githe toe maũndũ maitũ thĩinĩ wa Kenya Kwanza andũ a Kiambu maũndũ maitũ matingĩhotwo nĩguo ũyũ nginya Misiri nginya Karaji mathĩna maitũra kwoguo ya me gĩtĩ-inĩ ingĩmwĩra Karaji nĩ tũrenda thitima na tũrenda siwa na kaitũ nĩ marenda wĩra githe ndekũigua. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩtĩkĩrĩte kũrutithania wĩra na atumia nĩguo kana tiguo nĩ mũgathura atumia thĩa me thĩinĩ wa UDA ithe mũtigatheka tũrutithanie wĩra na thirikari ĩyo. Uthimani wa icoka gatagatĩ ga Seneta Kimani Wamatangi na mũtongoria wa kĩama gĩa Tuji wa Kenya William Kabogo harĩa marenda gĩturwa kĩa gavana wa Kiambu ona gũtuĩka wĩyanĩkĩte ceceni-inĩ itiganĩte cia mũgithi ũyũ ũtuthũkĩire taũni-inĩ ya Kagwe. Tunakunyamazia ukaongea. Nani alikwambia ndio unaongea peke yako hapa bwana? Nyamaza bwana. Na tukaanze kode hera na usiniletee bwana. Usiniletee. Acha leo mchezo. Uthu wao wote ti wambĩrĩirie o kuma mwaka-inĩ wa 2013 Wamatangi arĩ ikereka-inĩ rĩake rĩa mbere rĩa seneta nake Kabogo agĩtungata ta gavana na rĩu mwatũko ũyũ ũrahũranio ona makĩria nĩ mĩbango ĩrĩa menayo ya gũtongoria thirikari ya kaunti ya Kiambu mangĩgathurwo. Twĩ hamwe na William Ruto tomoya gĩtĩ gĩa president hapo hakuna vita, lakini ukienda chini kutafuta gavana ni bogo atirio ndũngĩ. Kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩnyamarĩkĩte na ĩkanyamario nĩ ũndũ wa ũici wa mbeca cia mũingĩ mĩaka 10. Nĩkĩo mũrona mũkĩrĩra mathibitarĩ, nĩkĩo mũrona mũkĩrĩra barabara, nĩkĩo mũrarĩra thoko. Rigathi augĩte atĩ ngucanio ici cia ciana cia nyina ũmwe ciarega kũhorohio cikaima ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũritũ wayo, atongoria amwe mũthubarĩ-inĩ ũyũ makiuga ona cirĩ na ũhoti wa kũgucia na thutha kambĩ-inĩ ciao na kũmakundereria mĩeke ya ũhotani. Nĩtũiguithania igũrũ na William Ruto hau angĩ ithe mũtigũtua ithe andũ a mũtimoĩ ithe mũtiũĩ gavana Kabogo ithe mũtiũĩ Moses Kuria ithe mũtiũĩ Wamatangi tũreke tũgĩthikĩrĩria mũndũ wa. Ona kũrĩ o ũguo atongoria aya mahinyĩrĩirie aikari a kaunti ya Kiambu magathura o andũ arĩa marũgamĩte na ciama iria cirĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza ndũgamano ici magaciethera kĩhonia maringa rũĩ rwa gĩthurano. Watuĩka deputy president barabara iria ciothe ikwamĩte gũkũ ũtũkwamũrĩre nĩgetha andũ aya nao maigue nĩ mendetwo ta andũ arĩa angĩ. Githe tũtiarĩkanĩire na Ndemethio tũkiuga tũgacokia ngatho citũ cia ngoro, tũgacokia ngatho citũ cia ngoro. Makĩiguithia kaunti ĩrĩa ĩkura nyingĩ mũno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ĩkĩhanda thutha wa munini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza manyitĩrĩire atĩ mwaho wao noguo wĩna atongoria mena ũcamba wa gũtetera gĩtarũ gĩa gatagatĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩtegũtongorio nĩ Mũgĩkũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kagwe kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Nega muno Waweru wa Nyambura we mwena ucio wa Kagwe kuria county-ini ya Kiambu na ndu uria mathaa mathiite reke heane tu ndumiririe mutu ya Macaka na nguhena ndumiririe ya Macaka kuri muthuri kana family ya muthuri ogwitwo Michael Chege wa Kahuru andu ngima mwe mwarimu wa kirira kuma kuria kanitha-ini wa Catholic wa Ikino na muthenya wa ira ni arakuire kuria thibitari ya Kiambu. Pole sana kuri family ya muthuri ucio gwitwo na andu ngima mwe munetagwo muze Michael Chege Kahuru kana ithe wa Boni ni arikitie gututiga na pole sana kuri arumiriria ya kanitha wa Catholic makiria kuria mwena wa Ikino ni arutite andu ingi kirira ya Catholic. Reke turikirie hau nigetha tucokererie na ngatheti thutha kahinda gatari kuraya.